Nĩ kũrarĩ na mũcemanio Kawangware na nĩ ndundu ithatũ cia mĩhũni. Ĩ nĩ mĩhũni, mĩhũni nĩ rĩu these young chaps. I tend to think nĩ rika rĩake. Rĩkĩũrania atĩ aretirio kĩ ngai nĩ tũgakĩgũra na ithuĩ. Atĩtĩtio 3,000 na itangi rĩa maĩ. Na mũndũ araumire thukuru nĩ hingo ararekirie college. Makoria hau atĩa rĩu naho? Hapo namna gani pale? Yes. Tondũ gũkĩrĩ andũ nao magĩkinyagĩra nĩkĩo kĩonaga rĩu ona ũhoro wa rũracio naguo nĩ woire mwerekero ũngĩ. Tondũ nĩ watuĩkire commercialized rĩ. Nĩkĩo wonaga people take time. Ya, tene rĩ, tene ĩngĩ ũ tene rĩrĩa ũgũrani warĩ ũgũrani, ndũngĩarutire nyina wa Wangarĩ kwao mũciĩ nginya ũtamũgurarĩirie. Nĩwanyita? Ũcio nĩguo wĩtagwo ũta Ũtene. Ũtene. Ũndũire. Rĩu thaa ici mũndũ ararukarukwo nĩ mũriũ. Tũhingũrĩre njĩra mũthee. Tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ wathire tu ũkĩonio kĩara. Ũkamera gĩkei ũguo ĩ. Kĩbanganei ĩ. Kũrĩa nona nĩ ndaunĩirwo nginya mĩtĩ iratathi rĩ, ibuku ndũraga onarĩo. Ũrĩa kĩrĩa twaiguanĩire bataire gũtwara. Ũgacoka na thĩiniĩ. Ũgoka nakĩ? Na narĩo ũkamonia. Ũkamonia. Makona mĩrongo rĩ, nĩ ũtigĩtie. Andwarĩte 5. Out of 9 mũiyũru 99 twarĩte 5 only rĩ, na ndwetĩtio kabuti ona mũgwĩtia nĩ athiagire. Magakũria rĩu rĩ, haha hakinya ũguo athiaga atĩa? Ngiuga, rĩu tondũ niĩ ndikĩrĩ na hinya rĩ. Mũraiga atĩ ndirĩ na hinya, no ningĩ rĩ, mũrũ wa nyina na ũrĩa rĩ na ithe wa mami wanyu rĩ, arĩ oho. Rĩu ũcio nowe mũngĩmenya ũrĩa mũgũkĩmũkora ĩ. Agakĩhingũre njĩra. Amũhingũrĩre. Na rĩu maũndũ mambagĩrĩria on the other side. Yes, tene mũndũ ona mũirĩtu mwega, kĩndũ kĩa mbere, kĩndũ kĩa mbere nĩ njohi ya njũrio. Tondũ ona kairĩtu ke kega. Kega. Thoguo amenye ũrĩa gwe Agwĩka. Egwĩka. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Yes, na mũhĩrĩga wanyu wĩtungumanie. Na hĩndĩ ĩyo nayo mĩhĩrĩga yakĩrĩ na mbũri. Rĩu ũkĩona indo ciakĩrĩ kuo. No rĩu thĩna ũyũ watuĩkire commercialized. Na nĩkĩo ũkona hena hinya mũno na nĩ ũgakorwo wĩna thĩna mũno ũkĩendia Wangarĩ kana niĩ ngĩendia Waithĩra. Ĩĩ. Wakorwo na problem nene mũno. Ĩĩ, wĩcirĩtie ũra atĩ mwana nĩ kĩrũmange. Agoka ũguo. Tondũ agagwĩkĩrithia magego. Agoka ũguo. Makauga ũguo nĩguo twoka mũracio motatĩra. Ona ta mage gũka. Ĩĩ, nĩ mekwaga nginya gũka. Tondũ rĩu naguo ũndũire ũcio ona nĩ ũrathiĩ ũthira arĩa mekuo rĩu. Exactly. No kũrĩ o andũ arĩa maũrũmĩtie, which is good and which is commendable. In fact, kũrĩ ona maũndũ twaguo ona gũkorwo na rĩu tũkĩmathoma nĩgetha matigakũnyite tu o ũguo kĩgabra. Ĩ ũgakoragwo ũkĩrĩ okuo atĩ nĩ ũramenya 1 2 3, this is what's supposed to happen. Na ũgakĩmenya onawe ũkĩrĩ tondũ rĩu rĩ, no ũndũire and it's good to practice tondũ it does not harm. Yes, no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩwaigua hĩndĩ ĩyo athuri acio macemania meranire o marenda 3,000 na itangi rĩa maĩ. Acio ti wana biacara. Nĩ biacara. Hĩndĩ ĩyo 3,000, 3,000. Na rĩu ũrĩa ũrendio Atĩrĩrĩ, onokorwo abataire gũtwarĩrwo nĩ ithe rĩ, ithe na mũhĩrĩga wao rĩ, no rĩu nĩ kũringa we tondũ no ũgũgĩteithĩrĩria. No ndwaigua mũcemanio warĩ Kawangware? Mũcemanio warĩ Kawangware, ndwarĩ Mũrang'a. Aca. Ona ndwarĩ Nyĩrĩ kana Kĩambu. Warĩ Kawangwa. Kawangware. Kawangware. Koguo nĩ mũtaũni wonete kairĩtu. Nwanyita? Magagĩthiĩ o kũrĩa mekĩte atĩa? Mathiĩte. Kũrĩa mũirĩtu ekĩte atĩa, akiume akiumĩte ngĩmera rĩu niĩ nĩ ndagĩũka tondũ rĩu nĩ ndĩkĩrĩ na ũyũ kana nĩ ndĩrakĩmwenda. Ciathire ciaikũrũki, ciaikũrũkire. Makiuma kũu makĩrwo kĩndũ kĩa mbere, itangi rĩa maĩ Na 3,000. Ndĩciragia nĩ 60 kĩndũ, rĩu rwaka rwa 60 kĩndũ, ũhoro ũcio wekĩkire 60 Ũguo something. ũngĩtara 3,000. 3,000 wakĩrĩ cimamani yothe mũgũnda ũcio wakĩendagio 3,000. 3,000. Cimamani ng'ima. Nĩyo atĩ mũthuri ũcio arenda. They were the first extortionists and I tend to think andũ acio nĩ arĩa matathire kĩrĩa matiathire mũtitũ. Yes, they were collaborators. Tondũ andũ acio Na mũbeberu. Na mũbeberu. Atarĩ o tũkũnia tũ tuonaga ona thaa ici tũtionaga thĩ ta ĩgathira. Mũndũ arokaga gwĩkinyĩra gũgwĩkinyĩra for nothing. Yes. Kũtaraigua andũ acio macoka tondũ mwanake ũcio ngwĩciria akĩrĩ mũtaũni rĩ, kũtaraigua nĩ ndundu rĩu nĩ cia mĩhũni. Mĩhũni nĩ andũ aya generally matahikanĩtie. Githĩ tiguo? Rĩu acio nĩo macokire gũthiĩ kwaria rĩu. Eni Makĩambĩrĩria magĩtana kũũrania. ndundu makĩũrania rĩu tũgwĩka atĩa tondũ angĩkorwo ũguo nĩguo erwo ithuĩ ndakwĩra tũtikona atumia. Yes. Na ngwĩciria hau no ũhoro wothe wathũkĩire. Ĩ. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ mũndũ agatuĩka atĩ nĩ areherwo. Hai. Nĩ ũgũikara. Mokaga ona kĩrĩa mwatĩ na harika. Ĩ. Mwatĩ harika. Yes. Ĩ. Akaiga oka gwĩkĩra kĩ? Ithĩgĩ. Ĩ. Oka kũhanda ithĩgĩ. Oka kũhanda ithĩgĩ. Ĩ. Rũgano rũu rwathire hau mwamwĩrĩgia hau rĩ. Mũrĩonanaga Na makahoya ũhiki ũhingo ĩyo. Mũrĩonanaga kũu kwĩna event. Ĩ, arĩa ũngĩ mahoyaga nginya ũhiki. Oyaga ũhiki na Na mbũri ĩmwe. Rĩũka rĩu rĩa mbere Magetia ũka nginya kũhanda ũhiki. ithĩgĩ. Ĩ, magetia nginya ũhiki. Moka magetia ũhiki. Yes. Ũkaigua na aciari arĩa mauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũngĩkĩrega nĩkĩ? Na inyuĩ mũkona Na- rũkũre. Ona ũngĩrora ũrore ũrĩa maũndũ ma ũthoni mathiĩte macenjetie atĩ Yes. thikũ icio na kũndũ kũingĩ rĩu nginya ũthoni ũcio anake aya anini rĩ, tondũ rĩngĩ ndĩreciria nĩ kwaga kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ, marekĩra nginya harĩa hena ground. Ti ũhoro wa ũrĩa tugaga atĩ nĩ gũthiĩ mũciĩ. Aca. Ũrakora atĩ wĩ thukuru-inĩ kũndũ. Toguo. Ũthoni wĩ kũndũ thukuru-inĩ, atĩ kaĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ ithe to gũgĩũka. Rĩu na wa tondũ arĩa nao mahũtire kũhũta rĩ. Na na kũhoya kĩrĩra matikĩrĩ nakĩo rĩ. Makĩhoe kĩrĩra nĩgetha mũndũ ũcio akĩgũrĩke ũrĩa gũkĩagĩrĩire rĩ. Yes. Na githĩ ndũgũkĩona? Rĩu nĩ kĩrĩa anake magũka mareheo. Anake ona nĩ mokaga ũgakora atĩ nĩo moka kũhanda ithĩgĩ. O enyewe. O ene. Atĩ Mena Audi, mena Subaru na Cayenne na ĩngĩ ĩrĩkũ? Icio mathiaga nacio na ĩno ya karũri wa karũri ĩtagwo atĩa? Kirauni. Kirauni. Na Golf. Mark X. Maoka na inyatha na mĩbuto maikũrũkĩtie nginya gũkũ kĩanda na inyatha ciambatĩirio. Na tũcuba cia soda ciĩkĩrĩtwo ciĩ intoxicated. Maoka magakora mũthuri. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ metĩirwo. Tondũ mũirĩtu ũcio arakiugire atĩ nĩtoka gũcera na ndanakiuga anything. Maoka makoria, mzae ako wapi? Ngero ako ndo huyo hapo nje. Age, we mwega nĩ mega. Na maikara thĩ. Ati, siwaambia mzae tumekuja ku tumekuja kuleta kuleta kitu. Tumekuja kuleta tu kitu. Kitu tu. Kuna mzee mwingine alituambia, kabla Anto ana Pesh wakuwe pamoja, ni vizuri tuletee wazazi nini? Za macho. Za macho. Na ndio sasa tumeingia base. So tulikuwa tunauliza ni kama how much? Ni kama how much? Wewe ati, lakini si unaona Anto, hata tumefanya poa sana. Si unaona hii ground by then environment iko venye iko sawa. Angalia mamiti na mto kule down by the way, hebu check Na huku uone. kwenu mtu akianguka si anaweza enda mpaka kwa mto. Si unaona kuko kupoa by the way. Wewe ushaiona place kama hivi na hii. Kunanga place kama hizi. Ati, ati, ati ukachoka kwa mbele na sasa we Pesh, kwa nini wewe tu kwa amnanga wapi wa mamorio wengine? Wewe ni wako wapi? Bro, yule si uniambia uko na bro. Si kwani ako area gani? Ako area code gani? Bro hatukumuita, ako tu tao. Si unajua anafanyanga coach. Hatukumuita, tukumuita. Magacoka muhuko. Yes. O enyewe. Ni mokete na kibeti. Yume na kibeti. Yes. Makera riu muthe, makera muthuri riu makoria, sasa sijui kama mukuru na buda kama wanashikishana, wanashikanisha. Na ni sawa tu we, shika tu pamoja, utapea mzai na mzai naye atajua vile atasort mukuru. Si umwambie tu, tunarudi. Nataka kwenda sababu ya time. Sababu ya time tena tunataka kupatia Anto na Pesh time. Unajua leo ni siku yao. Igacoka. Nĩcigeretie mũno, nĩciĩna ngiri mĩrongo. Ngiri mĩrongo ĩtano. Rĩu rĩ. Yohetwo na branda. Mũthuri ũcio akarigwo nĩ kĩ kĩu anengerwo. Yes. Ndanamenya cietwo kĩ, nĩ ndũ icio, nĩ kĩ, ona mauga atĩa. Na nĩ acio, ona ndamamenya. Ndanamenya nĩ acio. Tondũ ekũmoragia rĩtwa. Naitwa Mike. Ah, mimi ni Kevo. Mimi ni Kevo. Yes. Na huyo mwingine? Alfi. Mi naitwa Alfi. Aro? Afi. Afi, eh? Eh, naitwa Afi. Yaani Alfred. Alfred. Eh, lakini sasa unajua sasa sisi ni naitwa Alfi. Sawa, sawa, sawa. Na huyo mrefu ambaye suruali inaanguka? Huyu tunamuita kaka Jontes. Oh, joka? Kajontes. Kajontes. Yes. Ehe. Ni Kajontes. Anaitwa Jonte lakini jina yake ni John, lakini sasa tunamuita tu Kajontes. Eh, ukaigua muthuri akira akaiga atiriri. Nyambura. Daddy. Ehe. Aya nio. Kamutana gĩũka na aciari ao. Ũyũ mwĩta ũ? Ũcio mweta Kamau. Githĩ ndwaiga nĩwe ũrakũgũra? Kamuoka atĩa? Niĩ ndũĩ, niĩ maraugire nĩ megũka, koguo rĩu no kuga maraugire moke. Tondũ rĩu nĩ tũrenda kwambĩrĩria gũikarania rĩ. Maraugire tu twambe tũke. Haiya. Koguo mũtiambĩtie? Okay, tũtiambĩtie, daddy. Rĩu mũgũkĩte kũhoya rũtha rwa kwambia? Rĩu unajua nĩ hingo ararĩkirie thukuru. Nĩ hingo arandĩkirwo wĩra. Arutaga mawĩra maya ma forex. Wa Kamau? Wa Kamau? Yo! Toka. Ũka. Njoke ndaigua mwĩna ndeto. Ũka. Ndĩraigua ndĩ o harĩa. Rĩu rĩ, Nyambura araiga atĩrĩ, marenda kwambia gũikarania na Kamau ũcio ũretwa Nganito. Nĩkĩo mokire. Na kaĩ magĩũkire marĩ o ike? Rĩu ũhoro ũcio ndũrĩ na wamba wa nganja, na korwo nĩ ngũkĩũĩ ũguo nĩ ingĩgĩtire ona mũndũ ũgwĩtwo ithe wa ũrĩa, ithe wa Mwanĩki. Rĩu nake agatuonia ũhoro. Rĩu rĩ, ona niĩ rũthiomi rũrĩa mararia ndũĩ ona ndirakĩigua na ndaigua othe tarĩ athũngũ, nĩ ngothi njirũ. Ndĩraigua mũkĩaranĩria haha niĩ ndĩ o harĩa nyũmba-ĩ. Gũtirĩ ndanyita rĩtwa tiga ũcio ũretwo Kamau, ũcio ndaigua nĩwe ũrakĩgũra Nyambura-ĩ. Na ndiramenya maramũgũra atĩa tondũ rĩu nĩ ndarigwo. Tondũ ndaigua mwaria nginya ũhoro wa mbia na ndaigua nĩ magũtigĩra mbia rĩ, rĩu mwatiganĩra atĩa? Matinengerete. Oh. Matinete. Oh, ngũiguĩte ta waneo. Ndinetwo, no anga mekũne. No anga mekũne. Na rĩu ndiũ waciamũkĩra ũgũcibatithia kĩ? Icio nĩ kũrĩa ngũrĩa. Icio nĩ kũrĩa ngũrĩa niĩ. Nĩ kũrĩa ngũrĩa makawekĩrĩra na kũu. Andũ arĩa mangĩthire, mangĩthiĩte. Tondũ rĩu rĩ, ona mũkĩre wao rĩ, ndũrĩ nginya na style. Aca. Style rĩu nĩyo ya kĩrĩu. Makari macio na makuo macio, Na na mabring na andũ na macicio maigĩrĩire gũkũ ũguo. Na nĩo metwarire. Atĩ nĩ maigua. Kwanja atĩ ũraigua atĩ ni mũriũ mwingine tu alitushow. Kabla nani Anto na Pesho aanze kukaa pamoja. Ni vizuri tukam kwanza tubonge. Na ndio tumekuja. Tulete kakitu. Tulete kakitu. Na naona so juu hatuna time? Nani? Brayo. Ai, si wewe uko na hiyo nini mura, si upatie mzee bana. Iko tu hapa, iko tu hapa. So kama huko. Ndio no utindo agĩtuĩra matagĩthũri hau. Si andũ ithe Atĩa? twakwamũkĩra ũgacoka ũgacinyita, ũgacinyita. Ũcio ũra igoti-inĩ. Ũkĩmere, mũkĩrwo ndĩ, mũbarikiwe. Mahali imetoka ingia ingine. Na mkuwe na safari njema. Mũtigagĩthiĩ mũtanyuĩte gacai. Gacai. Akira ũgakĩmenya hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mwarĩ guo rĩ. Nĩ athiĩ ũguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkarũma. Rĩu guo. No waikia mũhuko ĩtano. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkona kũu. Ndũkanamona rĩngĩ. Acio. Nĩ ũguo. Magathiĩ magakia inanda, ĩria atĩ nĩ gũcikica. Ngari ciao inanda. Ithiaga ikĩrũgarũgaga. Magakĩra. Magatuĩkania werũ makaiga nĩ megwatĩra kĩrathimo. Sasa unaona nto sasa hiyo mambo, hiyo ground, by the way. Kwa kitu simple tu. Si unaona ni hivyo tu. Sasa huo mzae si amekubless? Si amekubless? Sasa wewe uko sawa, wewe chukua mtu mwanze kuishi na yeye sasa. Oi. Oi, ndaigo ndagiekire ngĩthomithia. Kwathiĩ ũcenjetie. Ndakwarĩra ndonire ũthoni rĩu ũratwarwo atĩ kĩwanja kĩrĩa kĩ hakuhĩ gĩa thukuru kana atĩ handũ hena kĩwanja. Nĩho atĩ gwathondekwo gatenti harĩa nĩko gagũtuĩka atĩ mũciĩ ta nyũmba. Mũcoke mũingĩre kĩrathi atĩ nĩkuo Kũracirĩrwo. Nĩkuo kũracirĩrwo kĩrathi. Na nĩ moka ũrĩa moka na moka na nĩgetha mahoe ũhiki. Maroka ũthoni nĩgetha mahoe ũhiki. No rĩu ona ndimenya ũhoro ũcio kũrĩa wakiumire, no rĩu rĩ, ndakagwata yakire na ningĩ mũndũ akĩige gwake kĩ ũrĩa oĩ. Ũrĩa oĩ. Ũrĩa kwenda. Ũrĩa kwenda. Ũru no rĩ, no ũhoro ũcio wa gũtinda ũgĩ surprise andũ nginya ndundu cia mĩhũni icokanagĩrĩre. Nĩ ũndũ wa indo iria we nawe wetia. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra. Beta ngwĩciria nĩ atũmire Sam Kĩnuthia aigue ũru mũno. Kũmũtunya. Nĩ atũmire aigue ũru mũno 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 mũno. Amwĩra nĩwe ndĩrona kana nũ kana nĩ maitho ndĩraira rĩu we. Yes. Ririkana nĩ ndakwĩraga. Twendie ngĩkũgeithia tuona no thiĩ ngere maitũ wa irimũ ũkamũhe ũhoro ũcio atĩ nĩ wangeithia. Ũririkane, by the way, ũka gwitũ warĩ ngumo gũkĩra wini wa Mandela we. Na rĩu we nĩwe nĩ maitho ndĩraira. Atĩ thaa ici njanji angĩkuona no gũtuĩre kĩnyonga. Wagĩte insurance ya gũkorwo wĩ thĩ. Huyo mtu alikuwa mbaya. Kwĩcia nĩamũhĩtĩirie mũno. Nĩamũhĩtĩirie. Nĩamũhĩtĩirie mũno. Nĩamũhĩtĩirie mũno. I was being beaten a story. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrakĩrĩ mathigũkũ. Mathigũkũ makes you move from here to there. And I was told that these conmen marathiĩ mohĩgĩte day by day. Conmen. Marathiĩ mohĩgĩte kĩ? Day by day. Day by day. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya atĩ nyũmba ici wonaga igĩakwo ona maburati ma makwo ona ũngĩthiĩ kũndũ ta tuge ona ta Pipeline kũrĩa wonaga ciambatĩte kwambata, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga nyũmba ĩyo ndĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo 100% occupancy. Nyingĩ itikoragwo. And it is very hard, by the way, gũkora nyũmba atĩ nĩ flat ĩna 100%. Atĩ gũtirĩ ĩtarĩ na mũndũ. Ũngĩenda kũmenya rũgano rũu ũria agents. Nĩ megũkwĩra ũria andũ ta Kĩgomo. Mũthuri ũngĩ twetaga Mwangi. Acio nĩ ma agents, nĩ megũkwĩra Hamani. Nĩ megũkũhe ndeto icio, magakwĩra nĩtũthiaga kũrogota ũgakona nĩ karorire. Ĩ tiguo? Yes. Rĩu rĩ, nĩ ũkoraga na nĩ ũkoraga atĩ, by the way, ona nĩ ũkoraga kwĩ nyũmba, ndiũĩ kana nĩ kĩũndũ kana nĩ kĩ, nĩ ũkoraga atĩ nyũmba ĩyo ndĩrĩ yakĩria nginya 40. You never know, na ũgakora nĩ nyũmba njega mũno, no nĩ ũkoraga atĩ no tarĩa wonaga rĩngĩ matuka. Mũndũ nĩ akaga matuka maingĩ, ũgacoka ũkonaga ai Nduka icio ciũkaga cikahingũrwo, andũ magathama. Magathiĩ. Ikahingwo ningĩ. One wakora ningĩ kwĩna mwaka ũngĩ nĩ marambĩrĩria gũcitinangia magĩciroragia na gũkũ. Anga magĩciĩkaga atĩa, ũgakora still no guoko ningĩ andũ magathiĩ. Ndimenyaga, I have never understood the reason why, tondũ nĩ ũkoraga atĩ, for example, ta Kahawa West, tuge nĩ watonya kũndũ ta Kahawa West, ũgathiĩ harĩa Bima Road, harĩa he mũndũ ũgwĩtwo Dani wa Ngamĩra. Wakoraga hau he nyũmba, by the way, ĩtarĩ yakĩria 30. Na ĩriganĩtie na ĩngĩ 70, 60, kĩũndũ kĩa mũthemba, no ndĩrĩ yakĩria kĩ? 30. 30. Rĩu rĩ, ngerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe, mũthuri ũmwe rĩ, nake nĩ endaga kwendia nyũmba ta ĩyo. Ndaimire ĩkĩrĩtie 40. 40% occupancy. Ndaimire ĩkĩrĩtie ona mĩka atĩa. No akĩmenya rĩu rĩrĩa ĩkinyaga handũ no ta ng'ombe atĩ ona wamĩhe brani, ũmĩhe cumbĩ, ũmĩhe kĩndũ gĩtagwo silage, Bado ndĩrongerera iria. Ndĩrongerera iria. Rĩu rĩu wĩ mũrĩmi wa mahiũ nĩ ũkĩra ũkamenya thĩna ũcio nĩ internal ti external. Ũkamenya rĩu kĩndũ kĩega nĩ kũmĩ dispose na njĩra ya kwendia. Rĩu ũngĩthiĩ ũria andũ aya kĩrĩa rĩ, aya ũgĩkũyũ rĩ, nĩ megũkwamba gũkũria kana hĩndĩ wagũra tĩri ũcio rĩ, itoka nĩ wahũrire na tatha. Kũrarĩithĩria. Gũkũ wakĩte. O gũkũ. Furati ĩno. O flat ĩno yagĩte andũ. Ĩ, ũkĩthiĩ ũmahe ũhoro mbere ũkaga 40% magoria kana wahũrire itoka. Etĩte kĩgo cia waimĩria kũhũrĩra itoka icio. Ĩĩ. Ndũngĩmenya arĩa makwendeirie kwarĩ nĩ nĩkĩ kĩekĩtwo mbere ĩyo. Wakĩmwĩra kaitoka ihũra hĩ hĩ ni itoka nĩ ihũragwo. Tondũ rĩu rĩ, ndwĩ mũgũnda ũcio hata ũkorwo he mũndũ aitĩirwo thakame hau. Ĩĩ. Na thakame ĩyo no yaragia. Kana he mũndũ aumbĩkĩtwo hau ona to korwo nĩho kĩmathi kana general cui. Ĩĩ. Akorwo nĩho ekire atĩa. Wanyitĩirwo kathikirwo akorwo nĩwe nĩ maithori make mara. Ĩĩ, wĩra Akorwo gwĩka atĩa rĩu tondũ rĩu rĩ, niĩ ndiamenyire ndagũra kĩa niĩ no kwambĩrĩria ndambĩrĩirie gwaka. Wakĩrwo wethe ngoima. Githĩ tiguo? Yes. Nĩgetha mũgĩke atĩa, mũkĩhorohie ndeto ĩrĩkũ? Ĩno. O still ũgaikarwo atĩa? O ũguo. Agakĩona andũ acio akĩrĩa nao rĩ, acio hatirĩ ũndũ marauga. Ĩĩ, ũgathiĩ rĩu mwena ũyũ ũngĩ. Yes. Ndũĩ nĩ kũgeria. Nĩ ta kĩrĩa, nĩ ta ũrĩa wonaga andũ. Pata potea. Ĩĩ, nĩ ta ũrĩa wonaga andũ maigagĩrĩra mĩbira ya mabetaga mĩbira matigagĩrĩra ũmwe. Aca. Ũgera mũtumia ethe bicobu. Ĩĩ. Wanyita? Bicobu nake agagĩkwĩra rĩu ndũngĩgĩũka moko kĩ? Moko matheri. Moko matheri. Ĩĩ. No nginya ũikare unitishe. Yes, mũke nĩgetha nyũmba ĩkĩrathimwo. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, nĩ ĩkĩagire andũ. Wagĩkĩrwo igongona hau. Bishop Kaiga tent. Ĩĩ, bishop agathiĩ akĩhuaga mĩrũri. Akua tũindo twake. Ageretie mũthuri ũcio, by the way. He had really tried. Maũndũ mothe marĩa oĩ. Marĩ oĩ. Makonairie atĩ na gũtigĩra nyũmba ĩyo nĩ yagĩa na nĩ yarĩ na nginya rũni. You are getting it? Yes. Nĩ yarĩ na nginya rũni, no nĩ acokire akĩhotithio nĩ mwathani akĩrĩkia rũni rũrĩkũ? Rũrũ. Rũu. No akĩrĩkia rũni rũu nĩ akirĩte akamena nyũmba ĩyo mũno. Ĩĩ, flat ĩyo akamĩmena. Mũndũ ũngĩ agĩkĩmwĩra wega rĩ, nĩ twĩke atĩa, nĩ twendie nyamũ ĩrĩkũ? Twendie nyũmba ĩno. Nĩ twendie nyũmba ĩno. Kwendia nyũmba flat rĩ, ti kwendia ngari kana kwendia ngũkũ kana kwendia makorobia. Aca. Aca. Ĩĩ, ti mũcetho, tondũ tũraria ũhoro wa mamirioni ma mbe Ma mbeca. Ma mbeca. Na nĩ wakĩmenya mũgũri nake rĩ, mũgũri nake ndagũraga oro ũguo. Aca. Nyũmba ti thimũ. Aca, ti hurumbarũ. Atĩ wandĩkĩrwo rĩthiti peke yake ũthiĩte. Aca. Furati. Rĩrĩ wĩra. He nginya nyamũ ciĩtagwo anga ROI. Anga ROI, anga return on investment. Mũndũ kwambia kwĩyũria atĩ nyũmba ĩno ndamĩigĩrĩra ngiri mirioni 50 rĩ, ĩgacokia rĩ? Na o mweri nderwo ĩrehaga 300,000 rĩ. Mirioni 50 rĩ. Na no nginya ũke ũmĩhũre kĩndũ gĩtagwo search wega, nĩgetha ũrore nginya occupancy. Ĩ, tondũ yendagio nginya na occupancy. Wĩragwo atĩrĩ, nyũmba ĩno rĩ, ĩ 70 kana 80 percent kĩ? Occupancy. No nginya ũke wĩke atĩa, wa test to that. And wone na maitho maku atĩ that is the truth, you witness to that. So they did all that and magĩkĩona nyũmba kwanja hĩndĩ ĩyo yarĩ nginya yarĩ anga 88. Ĩĩ. Yarĩ 88% occupancy. Wanyita? Na magĩkĩrwo nyũmba ĩno ĩrehaga kĩna, ũguo nĩguo kũrĩ maũndũ ma mũthemba Na ũcio. ĩna kĩna nĩ ĩrĩ borehole, nĩ ĩrĩ kĩna matangi merĩ, Yarĩ nĩ na ĩrĩ indo kĩna ciothe, ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ. Ĩ na indo ciothe. Rĩu nake agĩkĩrora mũgũri akĩona no akĩũria nake akĩũria atĩrĩrĩ, why is he selling? Nĩwanyita? Akĩrwo the man and the woman makoretwo oro gũkũ na ciana ciao nĩcio irameta kĩ? Rũraya. Rũraya. Rĩu na matirĩ na prospect cia gũcoka nakũ? Na gũkũ. Na gũkũ. Rĩu gũkũ magoka magĩkua meke atĩa? Mathikwo. Mathikwo. Na rĩu rĩ, matirĩ na mũndũ ũngĩ wa gwĩka atĩa? Wa gũtigĩra. Wa gũtigĩra. And they are in their sunsets. Nĩwanyita? And yarĩ 88. Nĩwanyita? Yes. 88% occupancy nĩguo yarĩ, na nĩ yageretie kwendangio we. Ũrĩa wagĩtwarĩirwo rĩ, ona ũhoro ũcio anga ũgĩkĩmũkenia mũno. Wanyita? Ĩĩ, akĩona o mweri yoyaga mbia cigana ũna. Ageka mathabu nĩ Ageka mĩaka mathabu. nĩ mĩaka 10 Akĩona, 10 ĩgũcokia mbia. Ĩĩ, nĩ kũmũcokeria. Kumagia hau oyage ngiri magana kĩndũ o mweri. Agĩgĩthiĩ kĩrĩa, agĩgĩthiĩ bengi, magĩka transaction. Arĩ mirioni cigana ũna. Agĩikĩrio ũrĩa. Magĩcenjania maratathi na mawakiri na andũ and all that, ũgũri ũrĩa ũkĩgũragwo. And that was it. Yes. Ũrĩa akĩ dispose nyũmba yake. Ũrĩa akĩdispose nake nyũmba yake. Agĩtuĩka new landlord. Na akĩrehe rĩu ndũĩ no nginya ũkĩrehe kĩatĩka waku. Agĩkĩrehe kĩatĩka wake. Andũ acio mĩeri ta 3 gũtirĩ mũndũ wamarĩhĩtie rent. Arĩa maikara nyũmba ĩyo. Like 3 months. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wamarĩhĩtie rent. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ athamire. Ti ũndũ na gũthama. Aca. Ũyũ kĩatĩka ambĩrĩria kũmetia slip makĩmũria ikagio kũ. O mũndũ eragwo tu ũke ũingĩre nyũmba. Meragwo moke matonye. Na rĩu namba nene rĩ, ona ndĩngĩabondire. Nyũmba mbeca iria ciarĩagio. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, tondũ nĩwe warĩ kĩatĩka mũhei wa ũhoro rĩ, etia slip rĩ, atĩ ũndũ ũrĩa wamũsurprise-ire rĩ, between tarĩki 1 na kana tarĩki ta 5 ũguo na tarĩki 15 rĩ, nyũmba ĩyo yarĩ 55. 55% occupancy. Hokaga ngari o mũthenya, ĩgakua andũ ĩgakua ĩgathiĩ. Magĩthama. Niĩ ndarĩtwo nyingĩre na ndikũrĩhio. Magathiĩ kũrĩa rĩrĩ. Makwa bondi. Mekwa bondi. Na ũrĩ milioni ciaku nĩanire. And that's how that man was conned. Nginya ndĩroria Hũthĩra atĩrĩrĩ. kaũgĩ kidogo hau. Nginya gũkũ nyũmba-inĩ kũhana ng'ombe-inĩ. Ũrĩa ũregaga gũkamwo. Ng'ombe reke ngwĩre. Regaga gũkamwo. Ng'ombe. Ĩkaheo brand, ũkagũra brand kamũhuko wa kilo 50. Mbũ ĩrĩa ĩkoragwo na gũkũ ng'ombe-inĩ. Ũnyendeirie ng'ombe ng'ima. Ĩrakamwo ngakwĩra yumaga rita 20. Ai. Na nĩ ũndũ ĩgũkamĩtwo rũcinĩ. Tiga ũguo. Ona kwĩ andũ, there are people no agũre ngũnia ng'ima. Ngũnia ng'ima kana ngũnia ta 2. Cia high yield. Ng'ombe ĩyo ĩkarĩa kiro icio 6. O mũthenya. O mũthenya. Awagwetereire. Nĩ wetereire. We ĩkĩhutio nyondo ũguo iria rĩragamba caa. Ahutia nyondo ĩkũnyoroka na nginya ũkona ĩrarĩa brand ĩkũhingagĩra ritho ũguo rĩa wendo. Ĩrakũhingĩra ritho ũguo rĩa wendo. Kaũgĩ kidogo. Kidogo tu. Nacio kĩndũ nakĩo kĩendagio ũguo. Ũrecia ona niĩ kĩrĩ ndakua ng'ombe tũgeterera ĩikũrũkie mũkamo. No tũkiuma hau nĩtuonete yarĩ na mũkamo. Nĩ yaikũrũkĩtie mũkamo. Wanyita? No kona ng'ombe ĩno nĩ ya iria. If ona by the way, na nĩũĩ tũtithiaga kũgũra tũtarĩ na ndagĩtarĩ. Twĩ nake hau. Ona twathekaga tũkaiga ũcio no anga ararĩ mũrogi. Mũtwenderia. Tondũ rĩrĩ, ng'ombe ĩyo rĩ, yoka rĩrĩa yakinyire rĩ, wanyita? Nĩ yakinya. Na tũkĩambia kũmĩtiriti o ũrĩa yatiritagwo. Koguo na kũringana na ũrĩa mwene atwĩrĩte ĩno, tondũ rĩu ũrĩa ĩringĩrĩire, tũramĩhe kiro 3. Cia irio na ndũ. Wanyita? O ũguo. Ai! Niĩ ndathiĩ thutha wa thikũ 2 rĩ. Ngĩũria mwanake atĩrĩ, mũkamo ũyũ ko ũrathire kũ? Na mũkamo ũcio no wrong there. Had gone inside. Had gone inside. Although it was pregnant, but the thing has gone inside. We were told that it was going to give birth in November. Aciarire February. Na ĩgĩciara gategwa. Wathake na andũ we. Wathake na andũ. The same way, kĩrĩa, andũ rĩrĩa ũiguaga nake mũndũ nĩarendia kĩndũ ta kĩrabu rĩ. It is also the same thing. The same thing. Ngũka ngamenya mũndũ ũrĩa ndĩrenda kwenderia kĩrabu nĩ agoka rũciũ. Rũciũ ngamwĩra mũke. Arata akwa othe. Mũgoka mũkaiyũra. Wega biũ. Agoka akona kũu gũtikoragwo gĩtĩ. Na DJ Sesmo. Na DJ Sesmo nĩwe ũrahũra. Nĩwe ũrahũra kwanja akona mũkũrinũ DJ. Na akũrinũ atatũ mamũthiũrũrũkĩirie ũguo. Akona kũiyũrĩte o. Ũkamwĩra rĩu. Akarora akona mũrembo bila makeup. Mũrembo bila makeup. Aikia ritho ũguo. Ĩ, na iko ũramwĩra ũgoka thaa 8 nĩgetha wone traffic ya andũ ũrĩa maingĩraga makiumaga. Makiumaga. Iko ũmĩkĩte ciuga nĩ wa mobilize arata aku. Ah! Othe. Othe. Anapigwa na butwaa. Anakuja anawekelea. Ĩ, ũmũkoraga akĩnyua wika. Ladies and gentlemen, Saturday. Eni. Thaa mũthenya wa kũhurũka. Eni akĩroko by the way ũgathiũrũrũka nyũmba yaku kamenya kana ĩrĩ oho. Ũkĩroraga nĩ kũ kũngĩkorwo kwĩna mariki. Mũndũ nĩ akaga agathiũrũrũka nyũmba yake nĩgetha kũrora kana ĩrĩ oho. Na gũikara ũgĩcũthacũthagia ningĩ kwa neighbor nĩ kwega. Wĩ balcony-inĩ cia gwaku. Ũkona ka kwĩna kĩndũ kĩgeni gĩkũ. Ũkarora kahe kĩndũ kĩgeni marehetwo onokorwo Acenjirie itangi. onokorwo no bata mũcinga. Acenjirie itangi. Kana nĩ wambia Saturday kũcicia tũthuri tũmwe. Ĩ. Gatarĩ kũndũ gathiĩte. Ĩĩ, agũtinda o hau. Agũtinda o hau. Ona ekagĩra open na Na kĩnyatha. Ĩ, ĩ. Ĩĩ. Balcony ya mwena wa irathĩro. Ĩĩ. Ya mwena wa ithũĩro. Yes. Ya rũgũrũ na ya itherero. Ĩĩ. Ĩ, hau no ũcokaga kũigua atĩrĩrĩ, kũrĩa gũkũ gwa kĩminda rĩ, nyamũ ĩrĩa ũroragia nĩ ũndũ ĩragamba kuo rĩ, Ĩĩ. mena mbata mũcinga. Ĩyo nĩ aragũrire mbata Mena mbata mũcinga. mũcinga. No ũhoro ũcio no nginya tũũtware thĩinĩ wa mũcemanio. Ĩĩ, tondũ nĩ ĩranegena mũno. Nyamũ ya kũgamba ũtukũ aca. Ĩranegena mũno. Nĩ ndĩraiguĩte ũkĩnjũria hĩndĩ ĩmwe ũkĩnjũria nĩkĩ kĩu kĩagamba thaa 7 cia Ĩĩ, ũtukũ. ndaiguire ũtukũ gũkĩgamba kĩndũ ngĩrigwo nĩkĩ kĩu gĩakayũrũrũka, ngĩigua tarĩ mũndũ ũrakayũrũrũka. Maracenjirie mũirĩtu wa wĩra. Nginya nĩ ũkũmenya mũirĩtu wa wĩra agĩcenjia. Ũcio wa tene githĩ ndarĩ mũtumia. Mũirĩtu. Ũrĩa waita maĩ, ũrĩa ũkwandĩkaga nguo hau nja ndona tarĩ mũirĩtu. Ĩ, na ndũĩ rĩu nyũmba kũndũ kũngĩ- Icio rĩu- icio rĩu he rĩrĩ. Ĩ. Bata wakinyia hau. Ĩ. Wanyita? Yes. Haha ngĩ rĩ, nĩwe ũreyarĩria. Ĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita hau the conversation Oh, rĩu mũtumia nĩwe wera ũhoro wa mbata. Mũtumia amwe ũhoro wa mbata. Nĩ wamwĩra rĩu mbata nĩ wona kwĩna mbata mũcinga. Ĩ, ĩ. Nĩagũrire kana mbata ĩno ĩngĩ nda. Yes, yes. Ĩ. Ĩ. Rĩu kumagia hau rĩ, ici ingĩ rĩu. Icio nĩwe ũreyarĩria. Wona ũrĩa waita ũcio waita maĩ ti Ũcio ũrĩa waita ũrĩa maĩ. wĩitaga. Aca. Tiwe ũkoragwo hau. Aca, tiwe ũcio, tiwe ũcio. Na kwĩ andũ maingĩraga kĩrĩa maingĩraga balcony ciao na binocular. Ĩ. Ĩ. Agoka nĩgetha Andũ aya nyamũ ĩtagwo flat roof. Ĩ. We, acio nĩ ahiũ. Wewe, wewe. Na ndona ta ndona mari imwe na vest. Na nĩ Saturday. Ĩ. Nĩ Saturday. Kana ta na ngoni. Ĩ. Ĩ, no ũngĩkuona nĩwe kana no ũngĩona ngoni. Ĩ, ngoni nĩ ekũnyona, ĩ, ngoni no ũngĩnyona, ĩ. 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 Akani zoom. Kona aruta thimũ. Ĩ. Hello. Hello. Kwerwo atĩa? Aitakĩrĩ na ũru. Ehe. Ĩni. Wĩ mũciĩ njũke? Nĩ thire maragwa. Na no nje ndĩrona igũrũ gwaku ena vesti na kĩnyatha. Katio wainamĩrĩra hau itangi-inĩ. Kaũranyona. Kokũria. Ah, ndũĩ rĩu nĩ gũthiĩ nĩ kuma ngumaga ĩ. Ndikumĩte no nĩ kũmenya ndĩramenya kuma no kuma nguma. Ĩ, ona kĩrĩa ngwendaga kũrora nyamũ ici ndĩrareirwo nĩ ndama nĩ kana nĩ iraruta wĩra. Ndĩkie kwĩharĩria ngwĩte no hingo ndĩreharĩria. Inamũka ũrore na thutha wa guoko igũrũ. Ah, makorara mũingĩ mũno. Ndangĩkwĩra no kwĩ andũ njũĩ. Ĩ. Ĩ, tauga atĩ atĩ anga ekaga bad viewing. Ĩ, atĩ na binoculars. Nĩkĩ ũreka mũgũtha na binocular bad viewing? Binoculars. Nĩ nyoni ĩrĩkũ ũngĩona kũu tiga nyakanyamũ kana ah! Getagwo nyakanyamũ kau. Kagogo. Ĩ, kana mũgumo. Ĩ. Atĩ wĩ kũu igũrũ na binocular. Atĩ nĩ bad viewing. Atĩ nĩ bad viewing. Atĩ we nĩwendete ma exploration. Atĩ nĩwendete nyoni. Ĩ. Nĩkĩ ũreka igũrũ? Ĩ. Ĩ. Because they are there. Yes. Yes, they are there. I know, I remember ona ni ndathamĩra na kũu kwĩ hingo ndaiguĩte zii gwakwa igũrũ. Bas. Nyamũ ngĩrora nĩ nyamũ Nĩ mũndũ warora harĩa na drone. Ĩ, nĩ mũndũ warora harĩa mũigĩte babu ya nja. Anyona nĩ njaga. Nĩ babu ya nja. Andũ nĩ aganu mũno. We nĩ andũ onaga gũkũ na thuti na tai. Ĩĩ. They are evil. Yes. Very evil. Ĩ, mũndũ atĩ nginya wĩna drone ũratwara drone. Yes. Ũkamĩtwara kwa mũndũ ĩkarũgama na nĩ drone ona igũrũ atĩ nĩ yonaga. Ndũiguĩte na gũkũ Kĩrĩnyaga? Yes. Ĩ. Na gũkũ Kĩrĩnyaga ona ũhoro ũcio wakĩrĩ o haha kameme-inĩ. Ĩ. Ĩ. Gũtirĩ mũtumia ũngĩingĩrie kwĩyoga. Aca. Ĩ, na mbabu ciao nĩ cia nja. Ĩ. Nĩ China warĩ kũu wakaga bara. Ĩ. Ĩ. Watwarithagia drone. Watwarithagia drone makĩingĩra mbabu ũgatwarithia drone. Ũhoro ũcio warĩ gũkũ. No, I'm telling you, people are just evil. Very evil. Yes, and Very evil. na ũrĩonaga mũndũ Ĩ, ena thuti. ena thuti na Ne- ngari nene Ĩ. ĩna namba njega. Ĩ. Ĩ, agacomoka ũgeciria nĩ mũndũ wa bata mũno no Saturday. Ĩ. Saturday. Yes, aumaga gwake balcony na binocular. Ĩ, atathiĩte kũndũ. Ewa gucagia airĩtu a wĩra ene. Amagucia kamare yao. Acio mũthĩ Acio atĩ ũrĩa wake mbira nĩ mandĩka mũcongi. Akaroria mwena ũyũ ũngĩ. Kono ũngĩ akamũgucia. Kũrĩa kwa Macharia nowe kweri ũcio. Nĩwe ndonete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kweri. Ĩ. Ĩ, na ndũĩ there isn't much you can do. There's not much Yes, you can do. ũcio nĩ Tondũ mũndũ- tondũ ũrĩa ndara we ndũngĩmuona nĩwe ũrakuona. Ũtarakĩmuona. Ĩ. Ĩ, haumuoni. Yes. Na imere harĩa ũguo etiranĩtie na itangi. Ĩ. Kana aikarĩte thĩ ena gatĩ hau igũrũ harĩa flat roof-inĩ. Ĩ. Na gakĩrĩa na gatĩ. Yes. Ĩ, ona nĩekũreherwo nginya kĩbũgũ gĩa cai. Ĩ. Nĩ mũtumia wake agĩcia atĩ nĩ bird watching. Ĩ. Evil, evil. Na no akamũkĩra Sunday. Na you see, nĩ ũraimagine ta we wĩ mũciĩ gwaku. Yes. Ona ndĩ ũkamenya gũtirĩ mũirĩtu ndarĩ wĩra ona Yes. ciana itirĩ kuo. Exactly. You won't just be loose. Yes. Ĩ. O ũguo tu. Yes. But there are people, you never know. I don't know. But ndimenya thĩna ũkoragwo wĩkĩ kana nĩ upbringing. Ĩ. Kana nĩ kĩ. No, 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 that's a condition. It must be. Ĩyo that's a condition. It must be. Ĩyo nĩ mũndũ ũkũbatara kuona psychiatrist. Ĩ, amuone tondũ rĩrĩ ndũngĩtuĩka atĩ wagũrire kĩrĩa. Binoculars ya kuonaga atumia ene na airĩtu a wĩra. Ĩ. Ũmagucagia marĩ kwao nja mainamĩrĩire makĩhũra Na nguo. ona no ũmĩhũrĩre oni gwaku bedroom. Wone kũu nĩ ũkĩrĩ igũrũ. Ĩ. Wathiĩra ũkauga nĩ ndĩronete mũturi. Ĩ. Ĩ, mũndũ ũcio ti mũcongi ti nguo iheaga andũ chĩpu ngai. Inũke. Waiga tũinũke kwĩ andũ tũrageria kũrũnga thaa ici tondũ ũguo nĩguo mekũbangĩte mageka rũciũ. Nĩ andũ tũrarũnga thaa ici tondũ rũciũ ũguo nĩguo ũcio nĩguo mũbango Ĩ. ũrĩa wĩho. Ĩ. Ĩ, no ũngĩmenya kana ndama nĩ akũgucirie tene. Nĩ gwakwa nja. Kana mũthuri wa ũnjĩra ĩtagwo mũthuri ũcio ũngĩ. Ũgĩtonga. Gĩtonga. Okorwo akũgucirie tene. Mũthuri ũcio kaba rĩrĩa atarwarĩte. Nĩ athũkĩrwo ũguo tiguo ndamuonete. Ũguo nĩanguonete mbere. Wathiĩ kũgucia makatĩini. Ona mũndũ agucagia makatĩini ma gwake ũguo. Ĩ. Kagucia makatĩini ũgacoka ũkahingũra bedroom atĩ nĩgetha atĩ Kũgĩe na rĩera. kũgĩe na rĩera. Ĩ. He mũndũ Na ũtheri, ũrorete ũguo curtain ikĩndurwo ũguo. Ikĩndurwo ũguo. Na rĩu we wauma bafu. We ũcomokete bafu nĩ hĩndĩ ũroka rĩu gwĩkĩra nguo. Nake ekũgucĩtie na kĩrĩgũ na binocular. Hey, Kũrĩa gũtirĩ rooftop. mũndũrũme mwega ena ĩtarĩ kuo. Ekũrĩa e rooftop. Egiritanĩtie na itangi rĩake. Kacia. Etũinũke.